Kũrerĩkana atumia acio maranyitirwo thutha wa maabitha a borithi gũkinyĩrwo nĩ mũrangĩri ũmwe wa bengi ya Family Bank ũrĩa wamonire makĩgeria gũtunya mũtumia ũmwe gĩbeti gĩake akiuma bengi. Mũrangĩri ũcio augĩte onire mũtumia ũrĩa ũraiyagwo ahana ta emũtukanĩre nĩ meciria thutha wa gũcemania na ekũĩrwo acio na hau nĩho eciririe nĩahuhĩrio ndawa ya kwĩrigwo. Gĩcanjama kĩu nĩ kĩragucĩrĩirie mũingĩ ũrĩa ũraihũirwo nĩ marakara no maabitha a borithi marahanyũka kũmagutha matigacemania na marakara ma mũingĩ. Tunakuambia hivi watoe sahi hapa nje na mtigaturie kiuria. Hebu watoeni hapa nje. Abithaa a borithi kuma mwena wa Thika nĩ morĩtie mũingĩ wĩhũge kumana na wongerereku wa ciĩko cia andũ gũkungio wara na gũtunywo indo ciao nĩ andũ magĩtua nĩ njĩra maroria makĩria hakuhĩ na mabengi magacoka makahuhanĩrĩria ndawa icio. Kũhĩtũkĩra mũnini wa OCPD mwena wa Thika Bernard Oyoo, aikari a Thika nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gũthitanga ekwĩrwo ta aya rĩrĩa maikio ngono handũ ha gwĩtacũkĩria makinya o enyewe. Oyoo augĩte maita maingĩ rĩrĩa andũ mateithũrwo kuma moko-inĩ ma ekwĩrwo aya na macokerio indo ciao matiĩtĩkagĩra gũthiĩ na mbere na thitango ũndũ ũrĩa ũtũmaga ekwĩrwo acio mathiĩ na mbere na mĩtugo ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.